Gĩikaro kĩa mwanya kĩa andĩki AKARU matiganĩte na kĩrĩa gĩgwĩtĩtio nĩ rũhonge rwa ũtambũrũkia wa mahinya nĩ kĩagire gũkinyanĩria ũiguano wa honge na mawĩra matiganĩte marĩa magĩrĩire gũthamirio kũrĩ thirikari cia kaunti. Kuma kũrĩ thirikari nene kũrĩa maiguithanĩirie gwetha kĩhonia kĩa ndũgũmano ĩno kiumia gĩũkĩte hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio kĩa anyiti itemi matiganĩte. We did not delve into details because we have a program that will get us into that. So today was to come up with a way forward in terms of if there are issues like you want to put it, that we'll have a sit down, we'll have a forum to do this. For IGRTC, we are there to try as much as we can as our mandate demands to get all the actors to move together, the Council of Governors, the ministries, departments and agencies, they all need to move together to get the country, to get the devolution system, the devolved system of governance to work well, to support the transfer of functions as just one of the most important things that needs to happen in consolidating and deepening devolution. Mũcemanio ũrũmĩrĩire riboti ĩrĩa ĩrarekereirio mũthenya wa ira nĩ kamĩtĩ ya kũnyabara ũiguano gatagatĩ ga thirikari nene na cia kaunti IGRTC ĩkĩhithũria honge 10 iria ikoretwo rungu rwa thirikari nene hamwe na bajeti ciacio na thengia wa gũkorwo ciagĩrĩire gũkorwo ithamĩirio kũrĩ thirikari cia kaunti hamwe na bajeti. For the two levels of government need to work together to deliver to the people of Kenya as envisaged in the bitter plan. Kũringana na riboti ĩyo yonanĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na honge ciacio ikoretwo ikĩruta mawĩra 45 marĩa makoragwo na bajeti ya bilioni 3.2 na marĩa magĩrĩire gũkorwo rungu rwa makaunti. Rĩrĩ ministry ya gĩthomo ĩkoretwo ikĩruta mawĩra 52 marĩa magĩrĩire gũkorwo mathamirio kũrĩ thirikari cia kaunti. We were not able to engage the National Treasury and the budget officers in the state departments to do a diligent job of identifying what resources, not just of money, but what personnel, what staff needs to move and so forth. Ministry ya hinya ũrĩa tũhũthĩraga ĩrĩkanĩte gũkorwo ĩnyitĩrĩire mawĩra marĩa bajeti yamo nĩ bilioni 59 magĩrĩire gũkorwo mathamĩtio. Ministry ya ũrĩmi ĩkerĩkana gũkorwo ĩregete na mawĩra 41 marĩa bajeti yamo nĩ bilioni 105. Ministry ya barabara no kuĩ ĩkaregana mawĩra 51 marĩa bajeti yamo nĩ bilioni 10.9. Rĩrĩ ogendi na nyamũ cia gĩthaka ĩrĩgĩire mawĩra marĩa bajeti yamo nĩ bilioni 31 na marĩa magĩrĩire gũkorwo rungu rwa thirikari cia kaunti. And we have come up with a program on how every sector, the 12 sectors which were identified with the remaining function, will be engaging so that we are clear, so that we know as a national government, as a county government, that we are ready to undertake this exercise. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto athire kamĩtĩ ĩno ya IGRTC gũkorwo ĩkinyanĩirie ũiguano gatagatĩ ka honge ciothe ihutĩtio nĩ mawĩra maya na thirikari cia kaunti thĩinĩ wa ihinda rĩa thikũ 60 iria itanyĩtwo gũthira mweri yũkĩte. Of course that we are going to meet the deadline. That one you can take it from us, and we have agreed. And there's really nothing much. A lot of work has been done. So what is remaining is just a small few things that we need to really put into perspective of transferring this function. Ngirivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunyam.